Karibu sana ino nyitite haha etagwo kaburu. Wetucheka no rege ithondeketwo na pieces kana tucunje twa cuba ya ngirathi tukatukanio na thimiti orodongwe na muthanga na ningi gukumenyithia cingi uthondeki wa nyamu cietagwo mats ukihuthira cuba cia plastic nego kumeno wakwa muhia na Naivasha county ya Nakuru gwiraga ni Investor 001 ng'ang'a wa Njoroge barara no wajira na uthunduri. Karibu sana na ni ndito erole ya Inooro TV muriega ni njitagwo Peter Walker Viva wa Mbogo wito no guku na kwa muhia na Naivasha na nituta wira wa environment na nituthondekaga cabros ici. Thabarĩ-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩho rũgano rwa Wambogo rũrambĩrĩria. Wambogo arandarĩria marĩ ta mũingĩ wa itũra rĩrĩ mambĩrĩirie gũcokanagĩrĩria gĩko na kĩrĩa macokire kũmenya no kĩmateithie gũthondeka indo mangĩendia. Gũkũ gĩcagi gitũ nĩkĩagĩire na gĩko kĩingĩ mũno mĩaka ta 10 kana 10 mĩingĩ mĩthiru, na tũkĩona gĩko gĩkĩ tũtigĩikara na gĩko kĩingĩ mũno ũguo gĩpairĩte majira-inĩ ona andu makaremerwo no guthii ni undu wa giko kiu gikapairwo miaka mingi. Tugeciria andu a gicagi giki tunyitane ithuothe turute mundu kindu kinini tuhe giko giki kuaga kuo gatwaragwo dump sites na tukiona ni ise ni undu kuhotekeka tugitwaraga. After that tukiona giko kiu kiri na indo imwe ingi huthirwo ituteithia handu ciothe guteaga imwe ni ta chupa icio na mats na chupa icio cia plastic na cio mats tugeciria uri gitinio. I mean chupa icio cia plastic to pieces to thondeke kindu kithondeka mugeka munene mugeka ucio uteithie andu a bururi ona ithu tuteithie na mbeca na nikio twagithonde tukiangethira kamachini ka gutinithia mats nayo ya ngirathi na kabro nayo tugietha machini ura ingi eno ni waste ikora uri waste nyingi ya chuba. Riu ndenda undaririe na njira huthu muno uria muhotaga kungania cuba icio mugacitinangia mutukanagia na ki nginyagia muthia wohoro mukagia na kabro tutukanagia gathimiti kanini na waste icio cia cuba cioragwo ciatuika tu pieces tunini tugekira gathimiti kanini na muthanga muingi. Muthanga niguo gukorwo ri muingi mugapresswo na kamashini ke haha gapresswo na kamashini kau na gaka igathondekwo kabro teno yoma after maybe 5 days or 7 days. After 7 days igakorwo ni ready for market. Ugo mutaratara wa guthondeka kamats koragwo hana atia tondu na tutotaka muno nayo mat gichupa kiu ya plastic itinagio na kamashini ke haha gatinio pieces to string twatinio twathi tugacoka tukawivwo tugathondeka bao size ya ikoro giki ni kindu ta 2 feet 2.5 feet by so many feet long. 2 feet is wide by so many long. Lu igacoke kawivwo niyo mati yo gatuika ready tukamiendia. Aramenyithia ati matithumbukaga gucaria thoko ya kabro undu umwe na migeka. Twathondeka indo ici andu makoragwo mari ready mona ni kindu kiega magakena muno tukamenderia ukuringana uria mundu akwenda. Ndaguthikiriria muno mzee wa Mbogo urenda kuga kuhitukira mubango wanyu wa guthaitira maria maturigicĩirie ni mutete guthokwa mugithondeka mieke ya mawira kuriaga. Nituthondekete mieke ya mawira tondu ha kabro hena andu teri andu ha ngirathi hena andu ta 3 na othe ni monaga mucara na tutigagia kindu tungiona. Thank you muno mzee wa Mbogo. Thank you muno ati kuhitukira giko kiria monganagia thiini wa itura
makiona no githondeke mĩeke na ndĩkorwo ikĩmahe mbeca ciana wa thomoro kaũndũ kuma kũrĩ initiative kana mũbango ũyũ wa andũ aya gũkũ mwena wa kwa Mũhĩa Naivasha. Mathaa makwa nĩ mathira, njũraga The Investor 001 na Wanjĩroge thiĩ na mbere na kũmatha indo nĩ ngatho.